tumukumie Yesu Kristu, unene wa Yesu oke. Maria gathayare kio, utuhoere. Mathomo ma Mitha, Aramithi, Kiumia kia mirongo iri na mugwanja kia mwaka wa kanitha, mwaka A. Guthoma kuma ibuku ria murathi Malaki, kiongo gia ithatu, mwari wa ikumi na ithatu, nginya ikumi na inyanya. Ningi kiongo kia inya, kuruta mwari wa emwe, nginya igiri. Mwathani ekuga o, gicambanio kianyu nikiginyiriire no inyue mugaga atiri, tugucambiti atia. Ni kuga mugaga ati gutungatira Ngai ni wira wa tuhu na kukumwathikira kwina umithio uriku ona kana gutinda twithikiire tugithinikaga mbere ya mwathani munene wa ita. Ningi riu tutuaga andu aria etii akenu ona aria aganu nio matugagirio ti itheru acio ni mageragia na makahonoka. Hindi iyo aria metigagira Ngai ni maraneirie o mundu na mundu uria ungi nake mwathani agithikiriria uhoro wao. Ningi ibuku ria kiandikwo ria gutuma mature maririkanagwo rikiigwo mbere yake rikiandikwo maritwa ma andu acio metigagira mwathani na magacurania uhoro wa ritwa riake. Nake mwathani munene wa ita ekuga atiri, acio ni ungatua akwa ria muthenya wakwa wa giathi ugakinya. Ndimatue andu akwa kiumbe mahanite ta kindu kiamure kia muthithu. Ningi ndimacaire o ta uria mundu aceagira muriu uria umutungatagira. Hindi iyo ni mugacoka gukurana mundu uria muthingu na uria mwaganu na mukurane uria utungatagira Ngai na uria utamutungatagira tondu muthenya ucio nduri hingo utagakinya naguo ukagerekanio na icua ria mwaki uria wakanite muno. Nao andu aria etii na aria mekaga waganu magatuika ta maragara naguo muthenya ucio wakinya ni magacinwo mathire fiu na magithio kiene ota muti uria utigitwo utari na miri kana honge. Uguo noguo mwathani munene wa ita oiga. No inyuĩ mwĩtigagĩra rĩĩtwa rĩakwa nĩ mũrĩ kĩmũrĩkĩrwo nĩ ũrĩa wĩtagwo riũa rĩa wega nake agokĩra arĩ na ũhoro wa kũhonania amũhumbĩte naguo ta arĩ na mathagu. Icio nĩcio ciugo cia mwathani Ngai arogatho. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi kiongo kĩa ĩmwe. Icokia, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Ngai. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Ngai. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya mehia kana agaikara na andũ arĩa atendi, no nĩ kĩrĩra kĩa Mwathani akenagĩra. Akerurumagia ũhoro wake o mũthenya na ũtukũ. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Ngai. Gakĩhanaga ta mũtĩ wahandirwo maĩ-inĩ, ũciaraga maciaro maguo hĩndĩ yamo yakinya. Mathangũ maguo namo matihohaga, nake ũndũ wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Ngai. Arĩa aganu matihana ũguo, o matariĩ ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ rũhuho. Amu Mwathani nĩ oĩ njĩra ya arĩa athingu, nayo njĩra ya arĩa aganu nĩ gũtũma ĩgatũma. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Ngai. Aleluya, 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 aleluya. Mwathani ekuga o, nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Aleluya, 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 aleluya. Gũthoma injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Ruka. Ũkumio kũrĩ we Mwathani. Ruka kĩongo gĩa ikũmi na ĩmwe mwari wa ithano nginya ikũmi na ithatũ. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na mũratawe nake athiĩ gwake o ũtukũ gatagatĩ
amwire o murata wakwa johorera megata etatu egukro ndi na murata wakwa ukite ugeni na ndire na irio cia kumuhe nake ucio ari nyumba thini amucokerie o tiga kudanga rigi ritire na turi urire hamwe na twana twakwa ndihota gukira ngunengere ngumwira nama ona atangiukira amunengere ni undu ni muratawe indi ni uri aramuringiriria muno ni egukira amuhe o iria imubatairie na ni ngumwira atiri hoyai na ni mukuheo mathai ni mukuona ringaringai murango na ni mukuhingurirwo ni undu o mundu uri uhoyaga ni aheagwo na uria umathaga ni onaga na uria uringaringaga ni ahinguragirwo ni uriku wanyu wiithe wa mundu kana muru wake angimwitia mugate amuhe ihiga kana angimwitia kiunguyu amuhe nyamu ya thi handu ha kiunguyu ningi angimwitia itumbi amune kang'auru niguo mugikorwo inyui na muri oru ni mui kuheaga ciana cianyu iheo njega ithe wanyu wi iguru angikiria atia kuhe roho mutheru aria mamuhoyaga ijiri theru ya mwathani ni twaukumia we Kristo.